Handũ ha kũhoria mwaki, ũmũthĩ maabitha a kũhoria mwaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga mauma na mĩhango ya kũhonokia muoyo na njĩra ĩngĩ thutha wa kũmenyithio igũrũ rĩa kana gekũrĩragĩra kĩoro. Ũhoro mwega nĩ atĩ kĩrĩro gĩa gakenge kau kĩiguĩkire ona ihenya, ũguo kahonokio gataikarĩte mũno. Gwĩka indo thaa ithatũ ĩkĩthiĩ nĩ tũhũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe etagwo Njoe, atwĩra atĩ kĩoro gwake kwĩna kana kararĩra gĩkĩtwo kũu kĩoro thĩinĩ, na immediately atwĩra nĩ kararĩra tona that one is very serious, no kinya tũngĩraci immediate effect, na twathiĩ twakora kĩoro kĩu nĩ gĩkorogere, no twathikire tuge kwa kweri kana kararĩra gĩkũu kĩoro thĩinĩ. Makĩhũthĩra indo ciao cia wĩra, maabitha a kũhoria mwaki hamwe na borithi mamomorire kĩoro kĩu kĩa ihiga kĩrĩa kiuma kĩriku o kahora nĩguo mahiga matikagwĩre gakenge kau na mũthia magakinyĩra. Nĩ twakĩmomorania twakĩmomorania wega ũndũ kana kau gatangĩkũrwo nĩ ithiga, na twakaruta twakora kana nĩ gakabĩ, kana kau kena kĩndũ either 3 or 3.5 kg, tondũ kana kanene na kĩoro nakĩo kiuma kĩa ite fit, koguo nĩ Ngai nĩ mwega tondũ kana kau gatena koro gakua. Ũthuthuria nĩ wanjĩtie gũtabanio, maabitha a borithi makĩanjia na kũũria ciũria itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ Kagumo kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩhanĩkire, igĩrĩ-inĩ rĩa kũmenya atumia arĩa merĩga kũheo twana, makĩgeria gwethana na nyina wa gakenge kau gũkĩrĩkana nĩ woragaikirie kĩoro. Especially kana gakabĩ kuonekana ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wĩna binya mũno, no ũyũ akarathimwo nĩ Mwathani akagĩa kana gakabĩ agacoka aikia kĩoro, o rĩrĩa andũ mararuta wĩra wa kwetha mwana. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ harĩ kana kangĩ gaikĩtio kĩoro mwena wa Kĩandai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, aciari makĩũrio menda ciana ciao na ngoro ĩmwe, na makorwo na moritũ metio teithio handũ ha gũteanĩria tũkenge tũtarĩ na mahĩtia.